Mateta marutani aria mandikitwo ni bodi kwaga kurihwo riu matigeirwo andu aria marutaga mawira ngurani thukuru-ini cia muingi. Amwe ao ni aria marangagira thukuru, kuramata uthaka wa thukuru hamwe na maundu mangi maingi aria moigite thirikari ni matirikiete kumarira thukuru ciahingirwo. Amwe matiamukirite mishara ya mieri 7. Arimu aria mandikitwo ni bodi hamwe na aruti wira acio a mawira ngurani marihagwo ni thirikari kugerera thukuru. Umuthi aruti wira acio kuma mwena wa Nyanza na icigo ngurani cia gitaru kia Rift Valley makianirira na mugambo munene magitanya kwiguo ni thirikari. Moigite mbeca iria ciatumirwo thukuru-ini ni thirikari ciari cia arimu no gutire thendi mamukirite. There is no money for support staffs. We received a circular showing that we were supposed to receive 2,200, which is the 50% for term 2 and term 3. Up to now, it has not hit the accounts. Makiheana ng'ano cia ũritũ ũrĩa makoretwo magĩtũngana naguo mũtũrĩre-inĩ, moigĩte atĩ mĩtũrĩre yao nĩ cenjetie na njĩra nene kuma rĩrĩa thukuru ciahingirwo nĩ ũndũ wa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Ũũ atĩ ona amwe ao nĩ mararemererwo nĩ gũkinyĩra motungata ma thibitarĩ. Amwe nĩ marĩkĩtie gũkanjĩrwo marũa ma kandi cia NHIF. You have our case which has been mentioned in our press release of one of our staff in Ahero who cannot even go to hospital because the NHIF has been terminated. It will be so much awkward for a cook to go and cook for the students or the children, then going back to his home and sleeping without food or providing for his family. Zakari Nyachogi uria ni murangiri wa thukuru omwe mwena ucio aratutariria ati ndari atira wira-ini wake wa kurangira thukuru. Amwe agitira na kwa mutino gukorwo na wici, agikorwo ugwati-ini wa kuriha thukuru, guku akiuga mbirutiri wake wa guthie wira-ini uhanite watuhu nayo mitangiko ya kwaga mbeca ikihirira. Tabu ile niko naye, pesa nimeongojea tangu shule sifungwe, sijaona kitu. Njaa ndio hiyo, nyumba mahali ninakondeza nimefukuzwa. Bartholomeo Nyachabera uria ni murugamiriri wa kigina thukuru-ini ungi oigite ni uritu kuona mbeca ikihitukira moko-ini make na kendera inukiria ciana ciake irio, guku akiuga mutumia wake ni amutirikire ni thina wa kimuhuko uria mugomeire kuma riria thukuru ciahingirwo. Pesa imekosa sisi, watoto wamelala njaa. Hata mimi sangine, hata mama ametoroka kwa sauli corona imekuja na upande ya masule bado liwa pesa. Tangu sasa tukatae kulipwa pesa, hakuna chochote yenye tunakura, kuenda kutafuta contractor hakuna, ni kuumia tu tunaumia. Riu ni maikite ihoya kuri ministry ya githomo kumakwatha imarihe mbeca ciao niguo mahote guthi na mbere na muturire matari na moritu o mothe. The minister, we are really listening to you and we request you to come to our aid. Waziri Maoa, salibu kusaidia sisi, utumie sisi pesa kwa kupenda yako. Tunakuomba. Kuliko watoto wamelala njaa, wanatembea uchi, hakuna kitu, wanaanza kukula mchanga sasa. Hadoini Hakameme TV Geto Waithira wa Kihara.